Harĩ mbĩtĩka ici iria irorete gũtirihwo tarĩki 15 mweri ũyũ, rĩu timu ya Oserian Youth ĩgacemania faino-inĩ na timu ya Naivasha Police ĩrĩa ĩraingĩrire faino thutha wa gũikia Janjango Porters na mbaũ 1-0 ĩrĩa yabungire mũkondo-inĩ wa mbere, kuona ira harĩ mũkondo wa kerĩ ĩraumire draw ya kwaga gũbungana. Harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa kerĩ nĩcio Conference League, timu ya Plantech ĩrĩa yaingĩrire faino kiumia gĩthiru rĩu ĩgacemania na Aquila Flowers ĩrĩa thengia wa kũhotwo na mbaũ 1 noti nĩ Wildfire ĩingĩrĩte faino kuona yahotire mũkondo wa mbere mbaũ 2 noti. Semi final yetu tulimaliza first leg, so second leg ilikuwa kukuja tu kuangalia results vile zitakuwa na kucheza kudefend zile bao ambazo tulikuwa tumefunga, na ni hivyo tumefanya. Game iko poa, ngaje tulimaliza game first leg, Mariga wametupiga 1-0, so focus yetu next ni final, so ni kuenda kuunda team sasa vizuri alafu tuiface hiyo final. Tumefurahia sana kwa hiyo win. Naguo mũbira-inĩ wa airetu, timu ya FC 105 ĩgacemania na Kamere Queens thutha wa airetu a Kamere gũikia nja timu ya Mai Mahiũ Queens na mbaũ 4-1 harĩ mĩkondo ĩrĩ ya semi-finals. Tulikuwa tunacheza na Kamere Ladies, wametupiga 3-1, lakini saizi tunang'ang'ania nambari 3 of which tunatarajia kuwa washinde. Ball sahi vijana at least tunacheza, tuna avoid maneno mingi kama miataradi hivi, tukiwa na tournament hivi game iko poa. Nituthiete wega kajuge timu niciokirite muno to timu cia rume irathaka na iritu nao ni maguthakaga nao he timu iria cia qualify bakorwo cigithaka final mweri 15 December. Mbĩtĩka ici iria irĩ ikereka rĩa kerĩ irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge na nĩ itũgĩrĩtio nĩ kwarahũra iheo cia mathako ũndũ ũmwe na kũrehe hamwe mũingĩ wa Naivasha. Football make friends. It's also important that the relationship between the public and the police has just gone very high. When I heard all the noise and the good atmosphere, then I was so curious to get here. And that's the reason that I'm now here next to the pitch watching the second half of the final of the Naivasha Champions League. And it's very nice to be here and thanks for your welcome. Handũ-inĩ ha Inoro iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.